TV muhoreni maituma inoromiara ho na muthenya wa muthi turamurika uthi wa nambere kana technology tukiro na Korea County ya Kiambu nito wabici cia thirikari nicioikaine muno na maratathi na turamu na failo niciurire na ki no county ya Kiambu sector ya migunda land housing and physical planning ni icenjetie igatigana na maratathi na turamu ikarora horo wigi technology tena afida munene wa ruhongero David Gatimu karibu sana. Asante sana Muthoni. Horo wako ndema muno thengi muno mugete muhebirie thi wa nambere tasari na njira ngugi horo wa mutaratara uyu mutaratara ureto wa IDAMS IDAMS rugamirire electronic development application management system one utugata uko thino wa directorate ya planning ya kuhotithia applications cia ugai wa migunda uhoro wa huthiri wa migunda uhoro wa miako ugatumu electronically ya taaramu aria metekete no watho wone kugane planners architects na engineers magatuma online na ithu tugaciamukira mwana wa county tugacithuthuria electronically tugacihitukia na tukamacokeria na tugacoka tugathie na mbere ikinya ringi application icio cia approve tukata gukorwo ne turaci monitor kana gutwiria uria approvals icio cirathie na mbere ku implement on the ground andu tumakata guthie makarora uria cirathondekwo nigetha cikorwo ni irakinyana na mawatho maria meku mathirikari mutaratara uyu kana uthi uyu wana mbere we thini wa sector ya migunda na manyumba kana land and housing ho ni kugata mundu angenda gwika search ya mugunda ni uhoro ni wina raithi ni tore ya thiku ciere kwa ya ngari ukaingira computer ugekira namba kana search ni kote kana uri search ko kiote kali ni uhoro wa migunda ni kuri maundu ma migunda ma thirikari nene na maundu ma migunda thino wa thirikari county county niyo heto hinya wa kuhitukia maundu tama ugai wa migunda uhoro wa huthiri wa migunda uhoro wa miako riu koguo system ni kuhotithia indo iria ciothe ciiko cia approved mundu agenda kumenya kindu kana kihitukie ka mugunda no waturitwa kwagiriire kana nyumba ni hitukitie uria watho wagiriire ni akota kugia thino system ugeka search kuona ni ma nyumba eno ni ahitukirio muthenya muna mushamanio muna na ni kinyanirira kwagiriire search ni kuoteka thino wa IDAMS mo taratara uyu wa IDAMS uhuthirite mbeca cigana cia county kejuge ni unyitaniri wa partners aiganona na nyambe gwete ati ni turahe uteithio ni ruhonge rwa International Finance Corporation ya World Bank nio maratuteithia guthondeka software eno na joke gwete hena thirikari nene department ya Nairobi Metropolitan Services na ni maratuteithia na maundu ma hardware ithu na ithu no turachangira ho ni ndu wa train andu acio na maintenance na maundu tamugu koguo ni unyitaniri ukoreto weho kugo county ya Kiambu gutiro teithio rutete kibesha kana gutire besha ni rutete besha ni tegete besha ciganona ithu twigite twategete kado kindu ta bilioni 20 ona age ni hebesha marutite nigetha uhoro wothe gukinyana njira yagereire mutaratara uyu wambiririe ndoro ambiriria na ni twako tukio launch kima turorete mweri 10 no ni twambiririe ku thagathaga akindu mieri 3 mithiru tondu no mwaka tugikari na taaramu tumenya tukuthondeka nea meukorwo methini waguo na netukite kinya training ya maofisa aitu nitwarikiri training kindu mwalimu muthiru na muthenya wa rucu mweri 2 nitwitite stakeholders planners architects na ari othe mena interest thini wa maundu ma miako moke mone uria ukugiteithia county koguo nitukoretwo tukihariria kwa kahinda na andu othe meko me involved nitu rageria kuona ati meukorwo methino horo cio no urambiriria kimei kiroka nigu tuka launch mweri 10 kaige tuonaga andu ukorwo ni handu wira-ini kana ukorwo hihi ni wabici cio cianyuri kwarehewo computer njeru kana machine njeru ri kwa andu mainukaga muci tondu no munya machine ici ni ciagioka kuruta wira uria mararutaga ni kwina undu tucio hanikite kana muhotete ati kurehe machine na bado muriona aruti a wira aria mari na hau kabere gutiri andu tugukorwo tukiuga mathie muci to wira ni muingi gwete njuge ati Kiambu ni county murakura na njira nene muno thino wa Kenya thino wa county 47 Kiambu niyo matauni maria maingi muno thino wa matauni 10 thino wa Kenya maria marakura na ihenya muno 7 me Kiambu uguo ni kuga no mukatwe pange na nikio turathi digital nigetha tuhote gukinyanira na ihenya riu rikuria horo wa ukuri wa matura na ati kuga ati hena ndume kuinuka
actually I don't know magen kwandikwo no turoiga nigetha tuhote gukorwo tu efficient uhoro wa kuruta njira in a transparent way na njira ya naihenya no mwaka tuthie digital ni gwitikania na nie maundu mothe maya mareko motungati thikũ ici ni turoima analog tugathie digital na tutirona ni gitumi kiriku kia buto niko tutigitwo na thutha tondu maundu mothe digital ni mahota guteithia maundu na njira nyingi. Aya, dada twari uhoro wa kwararamia mutaratara uyu kwina mubango wa kwararamia ni jwe wa ruhonge rwa migunda na ukakwari uhoro wa mutaratara ucio thini wa ruhonge ru no hi mwina mubango wa kwararamia thini wa department gitiganitio na thini wa county ya Kiambu. No njire gwete jugi ati uhoro wa approval ti uhoro wa planning peke yake. Uhoro wa approval ni kunyitanire na honge ingi thini wa county na nja ya county. Thini wa county ni tuli honge ingĩ ta cia public health, ni tuli engineers, ni tuli andu aria makwa makirwo uhoro wa safety ya maundu ma mwaki, ni tukorwo twina andu wa environment na andu tacio. Rĩu twanyita application to department ya planning. Acio angĩ department ni mekome connected thini wa department thini wa system ino ati ona mekota guthuthuria marore application iro kana hata gukinyana na mawatho maria meho mao. Kwina department ingĩ cia ya county okonta department cia migunda okonta department ya survey ya Kenya okonta department ya mabarabara kura na kera na andu tacio guo koguo ni system ithondeketwo undu ati maundu mothe makonini na maundu ma migunda ni mekome thini wa system uyo. Ni jeni gwareti horo yo na die kana ni nyuma na rothara kuoguo ru koguo ni kuga ati urotokora tutukigwa hau kafere fairo ni ora gutire na toramu kana tadigatira meneka kandikirwo no na kana ni gasaidiro kana maundu macio ni kuga ati gukoro tukimaigwa maundu mao ni meguthie marigane na marigane kabisa ni gukorwo ati andu aingi mathia makahitha fairo ndui ndungata kuitha fairo thini wa system ino ni kurari na broker nyingi muno andu aingi marathia makihenagia andu makamera ni nguya plan ngutwarire thini wa county wa approval na bemwe andu aria othe mariko makigira thini wa system ino aria meko registered architects, planners na engineers na cio the mari bodies iko kimaregister na nituranyitana nao nigetha magatwira andu aria othe makinyanire na makome registered thini wa ciama icio acio no marioka thini wa system magasubmit plan ciao ko broker hone tweheria no horo wa ukurati plan ni rasherwo ati tondu ati handu hingirwo he mundu tari kuo system no ikota kuonia mundu plan no yokire hariwe wageno kumithuthuria thutha wa thiku igiri no merekerie horo wa gutuika ati ni rasherwo tondu ngania kana ndakoretwo wikawira-ini horo ciru korwo wiku deda nyambe gutinie afitha munene twabe tuthie kuria mwena wa bunge kuria mwira munene uthini wa gukumio ya NYS Josephine Kafura akoro akihugwo mahuri miarahweno ya umuthi deda tunyitane na mwandiki witu wa mohoro Macharia wa Gacuru gikaro kiu atwira na njira nguhi maundu maria makinyanirio Macharia wa Gacuru kwerwo atia nitoyonera hanini uria gwathi na mbere makirekereria no na njira nguhi twire maundu maria makinyanirio hau kabere. Thengio muno muthoni wa mukirina togo gatura ukinyira imwe kwa imwe kuma giikaro-ini kia bunge kuria Josephine Kafura uria ni muira munene hari ungumania wigi ruhonge rwa mbeũ njithi kana NYS egwikinyitie mbere ya kamiti ino ya bunge ya mathabu iria gitongoragio ni mubunge Nicholas Gubu na auma na kahinda karitu muno gutariria uria akaunti ciake ciatwarithagia mbeca kana uria ciacenjanagia mbeca bunge hihi magikirira nganja uria mbeca icio ciagicenjanagio kuma akaunti ciake ngũrani na thutha wa gĩikaro kĩu gwagĩtuĩka atĩ nĩ egũka mathaa-inĩ ma thaa 8 na ndagĩka 15 nĩgetha akorwo agĩtarĩria ambunge gĩikaro-inĩ gĩa keheri igũrũ rĩgiĩ maũndũ merĩ matatũ megiĩ ngukumio ĩyo na ũndũ ũrĩa hihi weyumĩria nĩ atĩ nĩ kwarĩ na thũgũrĩ kana nĩ kwarĩ na ũcenjania ũngĩ wa mbeca kana nĩ harĩ mbeca arĩhirwo ciringi mirioni 14 nĩ ministry ya mĩgũnda ũndũ hihi ũtarakĩyumĩrĩtie hau kabere no ũgatuĩka atĩ akaunti ciake kana Josephine Kafura arĩ na kambuni 20 iria atongoragia kana iria arugamagirira we mwene kiumbe atakiri na mundu ungi kambuni iria iratuika ati ni ciacenjanagia mbeca nginyagia makiria ma ciringi mirioni 100 kuri o muthenya umwe na abunge makiuria ati kungiotekeka ati mundu mwakorwo niwe warihirwo ciringi bilioni 1.6 cia arihi a magoti kana Kenya mbeca iria hihi kuragituika ati hihi ona itirakioneka ta ciarihirwo magoti no agakiuga ati aheirwo kandarathi ni ruhonge rwa mbeũ njithi kana NYS kugerera mundu uria atanagitikira gukorwo akira abunge kana kamiti ino hindi ria agikoro kiguthia na mbere na hinya gitanyitwo na agicokereria ne agikoro agitariria maundu macio tondu abunge nimamutindikiriria na njira nene gukorwo agitariria kana arutaga wira uyu ari kana akiruta handu-ini ha mundu ungi kana
agitindikiririo ni mundu ungi no akauga wira uria arutagira ruhongeru rwa mbeu njithi kana NYS rwari rwa kuneana kana go supply kana hihi kuneana indo kana kwenderia indo ruhongeru rwa NYS gwituika ati mbeca ici akuaga ciri mbeca baribari na ni agitindikwo na njira nene gutariria uria arutaga ciringi makiria ma milioni 52 na agacikua ciri mbeca baribari akiuga ati mbeca ici ciatwaragwo kware imwe na wa Ongatarungai undu uria abunge matanaiganira makirigwo hihi mbeca ici cingikuo atia na njira iriko ni mundu umwe no ka Josephine Kafura akiuga ati mbeca ici akuaga na mihuko kuma bengi ciri mbeca baribari guthii kuri handu aria akirutanagia wira nao na njira ya ruhonge rwa NYS na nyagitindikwo ni hingi gutariria uiguthanio kana uria mahutanĩtie na minister wa hau kabere Anne Waiguru na akiuga ati matikuruhanĩte na njira o yothe o ũndũ ũmwe na mũndũ ũĩkaine ta John Kago uria wakire mbere ya kamiti ĩno kiumia kĩhĩtũku na agĩkiuga ati nĩ aheirwo loan kana nĩ aheirwo ngombo ya ciringi milioni 60 nĩ Josephine Kafura hatarĩ ona ũgitĩri o wothe kana hatarĩ kĩrĩa tũngiuga akĩheania nĩgetha gũkĩo loan rwa milioni 60 na Kafura nĩ agĩthiĩ na mbere gũgĩtĩrithia ati hena maratathi ataneanĩte megiĩ kambuni ici 20 akiuga ati no kambuni kenda tu aneanire maratathi maciegi na nekirwo akirehe maratathi mangĩ ma kuonania mbeca kana thogora icio uria ciagithia na mbere ministry-inĩ ĩno kana gatagatĩ ka rũhonge rwa mbeũ njithi NYS na Josephine Kafura Rugewe yumiria hindi ya gikaro kiu ni uhoro wigie gukorwo ati kambuni ici ciake ciandikithirio hindi iria ambiriirie kurutithania wira na ruhonge rwa mbeũ njithi kana NYS akiambiriria ari na kambuni o ithano tu iria ciandikithitio no ambiriirie kurutithania wira na ruhonge rwa NYS niguo ambiriirie kana niguo andikithirie kambuni ingi nginyagia cikinyira kambuni 20 no akiuga ati imwe ciacio na gutiari na waraganu hari kuheana kandarathi iria kiheagwo akiuga ati ni hakiri mundu wakimunyitithanagia hina ruhonge rwa mbeũ njithi kana ministry ya wathani wa matura hari kuona kandarathi imwe iria akiheagwo no mamu mari make yumirie hindi ya gikaro kiu na mare hihi agwitanyo wona agicokereria ha gwikorwo gitarithia na njira ndikadikiru thutha wake gwikorwo akihoya akamweke ga kwaria gikaro-ini gia keheri mbere ya kamiti ino ya bunge no wakiri wake onake uma na kahinda karito abunge makimukirira na njira nene akona ati mundu gwitwo Josephine Kafura ndakoretwo ikinya mbere ya kamiti ino maita matatu ni athitwo ikinyie no agakorwo agithema kamiti ino na koguo nekiuma na kahinda karito gutariria kiria gitungiriirie we gukorwo ategwikinyia mbere ya kamiti ino na koguo no maundu marathii na mbere guku gikiro-ini kia bunge muthoni na ni tugukorwo tukimenyithia mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV wa cihanda thaa 1 na thaa 3 na njira ndikadikiru maundu uria maragikara guku kwa kahinda gaka ngucoke studio kuri muthoni wa mukiri ni wega muno Macharia wa Gacuru ni undu wa gutwira na njira nguhira maundu maikaire na Macharia wa Gacuru ni kwa gituhariria ripoti na kinyi mohorena maitu ma Inoro hwaini na Inoro thaa 3 no kamwira tuthie kuria bunge na Macharia wa Gacuru tuguthiaga na mbere na rereti ya muthenya wa umuthi tukirora uthii wa na mbere ni wa kaunti ya Nairobi muno tukirora sekta ya migunda na ubangi na manyumba na tugithie na mbere na ndereti ya muthenya wa muthi ofitha munene ndero muno mwerekerio kadaga kaunti ya Nairobi ni kaunti ya Kiambu no nyenda turore horo wa marihi turore maundu meguthie digital na ni computer na kinaki maita maingi tunaga ni turihaga broker horo kona hi muno ya harakishirwo kana kona urehi wa gucenjanisho wa mbeca kashi ugakorwo tari mwega ndenda wariri horo wa marihi na horo yo wigi uthi wa na mbere kana digital digital turathondeka ya e-dams ona ni uko inohoti wa kuhotithia application of the iroka no iri huna M-Pesa kana system yothe iria tuwe kana ona bank transfer ni kuhotithia maundu mekike uguo ni kuko ni tukweheria horo wa mbuka aria makoretwo makehenia andu makoiga ni ndatwara Kiambu ni amukirwo na riga ukana rithiti ritagiriire koguo ni kweheria maundu ma gukumio ma mithemba teyo na njoke ngwete ati wamukirwa mbeca icio wanyitwo mundu ni nyita text message thimu-ini ya kuonia mbeca icio ni cia mukirwo na ni cia wira uyu no uyu koguo ni system iko kirehe maundu utheri-ini koguo no tuone andu makiriha na mitambo ya thimu mekore na mitambo ya thimu icio ciothe ni cigwitikirio Airtel icio ciothe ni cigwitikirio ni ko thini wa system aya tukirekireria ri ndendo turi kana ni muracoka makinya na thutha kuoya maratathi kana fairo iria ciekitwo hau kabere muciikire system kana murambiriria na cia ndagika ino no nyambe gugweterera ni turathondeka kindu gitagwo land information systems migunda yothe handu yothe ya Ruma Kiambu ni tureka kindu gitagwo digitization tuina mapu iria ciothe tukuite kuma kwa Survey of Kenya na ni tureka digitization mugunda wothe Kiambu kamenyeka hari uria uigana na kindu giothe kirikika thini wa mugunda ucio kugaya gwaka nyumba na maundu ta mauguo ciothe ni ko thini wa system yo miako ire yothe yanekwo
matuko mama itukite nere uko igiko yothe nere dia thina konekana thina wa system mate mubango no eketwo no ria kwagirire na hau no nyende kugweta njire andu atiriri ayiko wana corona nyumba tari ahitukio ihinda nere etukio kwina andu makoretwo mayaka nyumba makoiga matirono ne thirikari kindu giothe gikorani na development kana mwanko biyo ko kithino system ko ni wega andu makoro methino mutaratara-ini nyumba ko yake tole kwagirire muda ukoro ugaye tole kwagirire record ni uko ikapcha madu mothe na njira ya muthe kucio aya ni wega muno ni ndwa guka kwa Inoro TV na ni mutaratara wa mwanya kuona ati inywe ta account moete kinyari ya mbere kugira thini wa digital account ishige imume thutha na shoka account yake abuto regelisha Inoro TV. Asante sana nitumwende tumona nituyona inywe na no juge mwoka rushukwa uige ali amerekoda kumenya horo system yo na mweli 10 no muke ngira tume launch tutware county ito na mbere ndio ando maroka ko nikiabu tauni wapishi kule kwa governor hau ni twako tuna hama ya uko hadu mutaratara wa koro na mbere sawa no wega muno ucio oma afitha munene wa migoda na manyumba koria county ya Kiambu ni akora gitwaririria uhoro wa uthi wa na mbere thini wa county kana mitambo ya digital murekari wakwa ni aratheka ngiugo uhoro wa manyumba no ni njoi we mwikari wa Kiambu na munyoria ndirauga ndina mbere na wikara mitambo ya Inoro TV mathama hoine Windrose wa guime na muriuki wa mushoki ni meko mai kurehera mohoro ni gukwendera irathimo cia Ngai jitagwo muthoni wa mukiri.